kwirago agiko ndungitongorio agiko ndi thunguru aku Gachuri na ndirare kurute wira waku uraria kindu kagukararia ndauga tuthi mwena uyu kauga bana tuthi mwena uyu ugacoka kaingira gwakwa mucii ugathi ukagira ciana ciaku ugakua nuthu ukagucio kimeraga ithe ni muru agiko ni ure kamitu weyo na nduri uranengerwo utongoria ndwagirwo ni kunengerwo utongoria ndu agikorwo ni ura no uthukie na njira teyo utai urakinya haria wagirwo ni gukorwo gikinya iyo gikinengerwo utongoria buri ungihana atia mucii ungihana atia mutumia tocio nguhana example yake haha waruga makera ciana ciake thuguti wira rutaga kungituika riu ithe ndariho niwe watigirwo mucii atongorie agitiga athukie mucii uthire u nionania ndari na giteo ndari na ugi ndari na kunyihia kwinyihia gwifataraga gukorwo humility ni kindu gia fata muno ukenda gutongoria na humility ni kumenya agikorwo urakinya gutongoria itikira hari uri uiganire ho nigetho gakinya watuka ni ugatongoria ri kaheo opportunity ya gutongoria ndathikiriria Mheshimiwa Charity Ngilu ndiraigwire tararifa kuri deputy president yes na agikorega ndagirwo no gutigirwo ri na githe ndakiriho gucaria-ini gwa thirikari ino 2013 na 2017 gwirire kindu gia fata Gachuri gutire mundu utangi guteithia gwetha kura mundu mumaramari muguruki mundu tari mugi ni undu agikorwo we mundu mwega ri na nie haha ndi mundu mugi hena muguruki haha hena mundu mwaganu haria no the marauga we mundu mwega itikura maragwethera no tera mundu ucio uragwethera kura umuthi arugame ethe kura ucio mwaganu mundu mwaganu no agwethere kura na agwethere kura nyingi muno undu arera andu kindu kiama aramera Gachuri ni mundu mwega muno tumucagure no muthenya uria we akarugama oigeru nie jagurai hau neho akamenya andu ni mamui ni twagwitikagia ria watwiraga Gachuri ni mwega no twamenyaga Gachuri ni mwega no we tutiwe ni twe nduri mwega na andu matige gwiciria ati nundu ndagwetheire kura 10,000 ati kura icio 10,000 no ndicio eri kuma hariwe ndicirehe hari nie nundu andu aya maretho kura ri ni andu ogi na maretikira gugucagura kiati nundu ni ndamera magucagure nie ni ndamonia Gachuri no nao ni marora Gachuri mona kana ni mundu mwega kana ni mundu okay ni mundu mu atirire Mheshimiwa Rigathi okiurio kiudoria Mheshimiwa Ngũnjiri president ni arero no atagirirwo no gutigira eno hoti wa gwika uguo itanda kiyo gakucuriri Ngũnjiri ni akugite gwitu kumomoretwo tondu tutitagira andu aitu gwake njiri gutinda gukibomoro kwa mema kwa gutimomora baigiriri uko nyama ke baido cia cinwo ni matiagire MP etagwa Jagwa makoragwo nake na ni cia cinirwo njoke ngwire atiriri ithuĩ tutingĩgitĩra andu kuma kwĩ Mũgĩkũyũ twendo tugitĩre andu kuma kwĩ thirikari ya Uhuru wa Kenyatta na Mũgĩkũyũ indo iramomorwo agĩkate etikĩrĩtie matiangĩkũmomorera andu nĩkĩ na gũcina indo cia Gĩkũyũ na gũthiĩ kũmomora andu kũmomora kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karĩbangi na Ruai atĩ nĩgetha ithuĩ tũtetere na we nĩ Mũgĩkũyũ na nĩ athurirwo o ũrĩa ndathurirwo ndetere andu a Mathĩra o nake nĩ athurirwo nĩ andu a Mathĩra matetere na kwoguo thirikari yake kĩmomora indo cia Mũgĩkũyũ nĩ mahĩtia anda Ngũnjiri akauga atĩ ithuĩ tũtaratetera no ũrĩa mwene kũmomora rĩ nĩ mwene thirikari nĩ Mũgĩkũyũ namba 2 njĩre Ngilu na njĩre Mheshimiwa Ngũnjiri Uhuru tu okauga mundu ya gutigira gite agatigira gite mundu uri ugathurwo ni andu a Kenya na atire thini wa gatiba requirement anywhere ati auge no akahandira over ceremony gako kasarani ndi ceremonial ni mundu uri ugathurwo ni andu a Kenya mendeire oke aneane ruhiu na gutire handu agacaina kuga ne aneana ona ndakorio kiuria ni mundu ona angiaga guka agigwa uria wathurwo ndakumwenda age guka mundu ucio no akahethithio ni Chief Justice na Registrar wa High Court njire Mheshimiwa Ngũnjiri na Ngilu mareke andu a Kenya mathurane president athure mundu uria akwenda ekire mundu uria akwenda campaign kura cia mundu wake ingikaingi hari no kanengerwo wathani ni andu a Kenya ingikanyi hari uria ugathurwo no konda kumwenda no konda ina bata nake ri no gathana thino wake no gathana thino wa Kenya na njuge kaundu kau gakuga ati agada kanengera u agada gatigira u icio nä ndä itangäkinyane na ndä itana kå rä a irä na nä andå marahe må ndå hinya atarä naguo president ena kura yake na nä agaikia kå rä a kwenda president å gwä two Mwai wa Kĩbakĩ må thuri twendete na niä ngarä ra må no ngamå ririkana Gachuri hä ndä ya Mwai wa Kĩbakĩ ndandä te andå 700 mä ciä ya nungaga gä tå ngå rå nä mä ciä 700 å muthä å nyihä tie andå acio ndä na andå kenda na ndirä nyiki andå othe nä mabutä re andå othe biacara ciao nä ciathirire Mũgĩkũyũ nä athinire Mũgĩkũyũ araigua Jubilee agethire muko Mũgĩkũyũ arona andå aya makiaria akahoria TV niguo ndĩrakwĩra Gachuri nĩ ũrĩa Mũgĩkũyũ athinire homa tigakehoria nĩ ũrĩa Mũgĩkũyũ athinite
riu gutwira ati nituke kuria tuikia kura ri ku ni kwagira mugikuyu gitio utire mundu ngitwira ndaiguire mundu ungi gavana wale wa Kiambu gitoka fo kiuga atiriri twaga kubanga ri nitukubanga andu mebangire tene okorwo wende bangite ebange tondu mundu eciriria ati akagirwo gwake mucii ati erwo kioe giti gutire giti mundu agatwarirwo kwa mutimia wake ni ebange we mwene no ndukaugia andu matibangite andu ni mebangire na njuge Gachuri na mweciru wangujirie ha murata wakwa andu a Kenya ni matigirwo mweke mekera makwenda uria Mwai wa Kibaki ekire Mwai wa Kibaki kahinda gake gakinya ainukire kahora ndatindikiriria andu a Kenya mundu ria maguthura ndamerira anga ndagutigira wanga gutigira u na nikio nginya umuthi atuire haetwo gitio na ni ukurikana na Rake Moi riria agirije gutindikiriria andu a Kenya ni onire giconoko president witu twendete ni akumake decision a decide kana kwenda guthie njira ya Kibaki atigire aiganire na miaka 10 twamuheire tone yaturirie aiganire na acokie ngatho kuri andu a Kenya na kumuhe miaka 10 atigana nao mekora makwenda kana athie njira ya Moi athioe muru wa Moi kana oe Raila aturehere tumurege tumuconore na tutikwenda tukinyau no twende inuke na njira ya gitio dina daika igire ndenda kumuhe emwe njigua gadomo makiuga president ni lemdak ne kuinuka rainuka kogo ndari na hinya wa gutwitua ria thirikari gathiete no itikani na miari ya muthemba ni ndagiko ni lemdak andu ani magiomire Jubilee tene ndu angimeka kile atuma marege kuma riu kinya December ni mamenya magiuma riu magiona ugwati na no mone mwaki. Number 2, hekidu myth tukwenda to break. Who are Kenyans? Degwa mheshimiwa agitumira ritu Kenyans ma decide Kenyans ni ndina Gachuri nake na gutire mundu nuri mujigwa andu atanga makeri kwigwa no icirie mena kure igire kana ithatu o mundu na ithu twina emwe mundu athe na kure emwe nie ndina kure emwe na andu manumirire rigathie na kure emwe na andu mamurumirire Uhuru ena kure emwe na andu mamurumirire na ndamwira kindu kimwe Uhuru ni athiete ballot agacagurwo ni andu milioni 8 right na andu acio milioni 8 ndiraigwa handu matwikete ni mamutigire no ngaruta rigathi na andu maigana na ria macagurirwo nake makiuga ni mamutiga haria tugatwika ni tugathie gucagurana ithwe Kenyans ni ithwe tiangimena hau ni ithwe ithu tugathie kuga no turenda atongoria bururi na Uhuru nake agakorwo ari umwe wa kuga na agatumira influence yake ile uteti uri ekite uria Ruto aratumira influence uteti uri ekite uria Rigathi aratumira influence yake no uria Ndindi aratumira influence yake ta muteti koguo mundu ndakanae kuga ati Uhuru ndakoige Uhuru ena right ya kuga no arenda gutigira bururi undu niwe uwi ena intelligence ya kumenya Rigathi hana atia kujiria hana atia Ruto hana atia Musalia hana atia no oige to ginya tumuigue no ena right ya kuga nieta Uhuru na maundu maria njui uyu niwe ndeo na mwega either twitikane ta turege. Number 2, Mugikuyu. Again example ya tumio ni mheshimiwa haha ati Mugikuyu ni murakaru kanie ndimwa kabirereko ni ndi Mugikuyu karinga kumanyire na ni ndi murakaru na Uhuru ona hanini there are things the government has done that I am not happy about no ni jugire tutigushinda nyumba tugwethie kukinyira bea icio cirathukia tuingate maenda tushinde nyumba ni ndiugite tutigushinda nyumba tuguthondeka nyumba no nyumba eno ni itu na Uhuru ino kari tugatigwo na nyumba eno na tugathie na mbere na gukandwa and Jubilee is meant to last beyond even me to my children and their children nugo twathondeka kiama giguikara tete twikara thi kiama kia hitana handu ugathie ugathuki ukajia kingi no ginya tugie discipline ya guthondeka ciama. Finally he mundu wa kuma kure mathira wa ndumira SMS ajira riuri no ende kwira mheshimiwa angiko twari horo wa family twethe andu matoikaine atikane agutigira andu a mathira methe mundu matoi marugame giti nundu ati ona family ya uri ni family ya andu moikaine ta Njoru atandu people who have a name kauga ati angiko twari horo wa dynasties ri family ya Gachagua twegitio dynasty kana Kenya kumutigira methe mundu wa kegwa ndeke mwe dynasty ni twaciarirwo itura ria Hiriga twari tũnginya nĩ ngage magũrũ tũrarugire twoka Nairobi ithuĩ tũrĩ andũ mekũrĩtie magekuria magakinya harĩa makinyĩte tũtiũĩkaine baba itũ gũtirĩ mũndũ wa Moi mami gũtirĩ mũndũ wa Moi brother yakwa nĩ oĩkaine no ithuĩ tũrĩ ciana cia kwĩrera ndĩre ngũnjiria atĩrĩrĩ angĩkorwo Ruto nĩ Moi nĩ mũgĩrĩ nĩ mũru-rĩ mangĩacendirie mũndũ ũngĩ 2017 mamũrehe arĩ deputy ndikumuhuthira mamuhuthira gaugo ngũnjiria arauga ati amucararie tu kuhuthira mundu ta toilet paper na decision icio turauga tutikwenda Mugikuyu atuike ni mundu wa kuhuthira andu age gitio mangi amucenjirie Moe muru wa Moi kana Moe Raila atuike deputy president ngirikia njire andu a mathira ndirigite na ni thengio ni kuhe rutha guthie kura Kiamba to ni nyumu haire rutha mukinjira thie na ni nguinukia giti namba 2 rucio rucine
ni ngaroka Gadu Girls kuona principal tondu mena problem ya dormitory njoke ni ngathiuruka barabara kuria Gaitu barabara kuria Tumutumu kia Muhari ni ngathie Gatiko ni ngathie barabara ya kuma Kirurumo kuma Riruta nginya Kirurumo ni ngathie kuria Itiati thiuruke bara ciothe cia Itiati ni ngathie kundu gugwitwo Gathuini thiuruke barabara cia Gathuini na ni ngacoka thie kundu gugwitwo kia Warigi nigetha ngirore wira hari ukinyite wira no mwene na njokeria andu amathira ngatho ni mahoya matuhoire na wira witu tutikatika kwaria ndeto ciama na niere gathi wa Gachagua ndiendagirio guoya na ndiguraga ndi mwana wa Mau na gutiri wakwa keri na gutiri tuna munene mundu gwitwo Gachuri ithuĩ tũgũthara twaragia ndeto ciama na cia kihoto to nicio itũraga. Thank you. Ndimucokerie ngatho muno Mheshimiwa Ngunjiri na Mheshimiwa Rigathi he andu makunjiraga andu acio meguka gutukurana apana andu moka kwaria kahoro guo nderetie gathi na mbere na mwageithio ni muthuri murata wako mukurino wetagwo Stefano no ahare hetagwo Ikino riu ri rucio rucine tucemanie hare Eye of the Writer na kamani kagegetagwo Harun ndakona kuria gwa Kiririmbi mugiono tuko mwega nigetha ndigakihoro ni mundu gwitwo Harun Helen wa Njogu wa Maina niwe producer wa bulletin yo muthi mugiana kiumia kiega na Ngai amurathime. Asante.